Bishop Ben kwani umesahau? Na Bishop Kemani. Kwani kamuriganĩirwo? Georges, kamuriganĩirwo kai? Uthiri atia niki? Hiram. Unafahamu kwa hapa? Niki Jeff. Walioko ya Jeff. Hebu angalia mwingine uone kama wanakuanga hapa na bibi yake ama mzee. Mwambie ni hii mnaitwa. Amen. Tunapenda familia sana hii kanisa letu. Haya, kuja hapa Jeff salimiane, alafu nani ataongoza wimbo leo? Leo utaongolia? Basi. Nani atasalimiana alafu kuja Neneo salimia watu. Dasara. Kuja msalimia watu alafu Katudhu ataongoza wimbo. Bwana asifiwe kanisa. Mwathani agocwo. Hamaritwa makwa njĩtagwo Nene. Ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia na nĩ thengio mũno kanitha wa JCM nĩ tondũ nĩmwatwĩtĩkĩria gũkũ. Ngai wa mũrathime wetagwo Sara nĩwe mũtumia wakwa nyamũgeithie. Bwana asifiwe. Nitagwo Sara wa Nene na nĩ nyenda Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia mũrathime. Amen. Tumahũrĩre rũhĩ rwega. Tũtingĩkĩina mũikarĩte thĩ rĩu na ithuĩ. Ũgamai. Ndĩna gĩkeno ngoro-inĩ yakwa.